tondu ciana ici citũ nĩ twagĩte kũmamenyerera ũrĩa twagĩrĩire. Ithuĩ andũ arĩa akũrũ kana arĩa manyitĩte itugĩ he kaũndũ nyonaga gatathiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Tondu nĩ ngoretwo ndĩ na andũ me kũrĩa UK ona nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kuo na mĩbango ya kũu rĩ ona tutakũhũra thirikari citũ tondu mekũgwatio matirĩ mbeca. Mĩbango ya kũu kĩrĩa ona ĩgĩthiĩ system ĩgĩthiĩ wega rĩ, ciana ici nĩ ciciragio kuma akiuma nda ya nyina atĩ mwana ũcio nĩ ũraigua atĩ kinya thirikari ĩmũigagĩra kanyamũ, nĩ ĩmũigagĩra kanyamũ atĩ igakinya mĩaka 18 atuĩke nĩ agimara na atuĩke nĩ akũheo a go ahead ya mũtũrĩre na nĩgetha bũrũri wĩra ena kanyamũ nyitĩrĩire. Rĩu gũkũ tũrathoma tũgathiĩ nginya university, ũgacoka ũkoima nja ũkaga mũkũnyiti nginya guoko, ũkaga mũkuonereria, ũkaga nginya mentor, ũkaga nginya mũciari ũcio ndarĩ na hinya rĩu kwambĩrĩria hau akwĩra ũthiĩ ũgacarie wĩra. Rĩu gũkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno tondu mwana ũcio kuma nja rĩ, nja ĩkoragwo na andũ mana tondu angĩciria kĩona rĩ arĩa arakora matirĩ na ũteithio harĩ we, angĩciria kĩona rĩ ndarona mũteithia na ndarona mũnyiti guoko. Rĩu twakinyania handũ ciana ikambĩrĩria kũgiĩka. Ndagweta ũguo nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya tũngĩka atĩa nĩgetha mateithĩke. Ciana ikambĩrĩria kũgiĩka, mwana ũcio angĩnyitwo nĩ mũtino rĩ anyitagwo nĩ gang kana arata arĩa gũtũngana nao ona mũthomu ekũnyitana na arĩa gũtũngana nao mangĩkorwo nĩ andũ makũmũtwara njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, ũkaigua mwana ũcio nĩ anyua ndawa, ũkaigua mwana ũcio character yake nĩ yacenjia, atarĩ mũndũ mũru nĩ atuĩka mũndũ mũru, atarĩ mũkora nĩ atuĩka mũkora, mũndũ ũcio agatuĩka useless. Tondu niĩ njĩra nginya mwanake wakwa ndĩmwĩraga kaba ũrengwo kũgũrũ kana ũrengwo guoko kana ũthĩcwo ritho riume ũkĩra ũthũkie meciria maku. Wamwĩra ta kiugo kĩngĩ ndĩrathomete hĩndĩ ĩngĩ tĩ kaba wĩingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna kũgũrũ kũmwe handũ ha merĩ kũmwe gũkũhĩtithĩtie ũingĩre kwa ngoma. Tondu rĩu rĩ ona kũingĩra gũtwĩragwo kwa ngoma after gũkua rĩ aca ti mũno. Ũngĩona rĩthani rĩa Ngai riuga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ reke wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũguo nĩ kwendagĩka atĩrĩrĩ ona gũkũ thĩ rĩ ũikaranagie na Ngai, na ũikarania na Ngai rĩ ti ũkĩrĩa indo iria njega, ti ũikaranagia na wĩna thayũ, ti ũikaranagia wĩna meciria mega, ti ũkĩhotaga kũruta mawĩra maku ũkamarutaga positively tondu kwĩ mawĩra marutagwo na makarutwo negatively. Tondu rĩu rĩ reke tuge ciana citũ ingĩona mũtari mwega, ciana citũ ingĩona mũnyitĩrĩri, korwo thirikari citũ nĩ cikinyĩte gũciria kũmanyitĩrĩra mathĩna mangĩ twĩna matikoragwo. Ciana citũ hatikoragwo mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũkoragwo thĩ mũhuro wa riũa. Ngai ndombire thĩna, Ngai ndombire ruo thĩno, Ngai ombĩte gĩkeno. Tondu mwana witũ Muthoni rĩ mwana ũyũ nĩgetha onekane rĩ kana oke thĩ ĩno rĩ mũciari wake nĩ wĩra ũrĩkũ mũnene arutaga akona mwana kĩheo nĩgetha arĩ kana anyue rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũnene ũtarutĩtwo nĩ mwene wĩ mũmbi Ngai. Ũguoya mbegũ na kũhanda mbembe, kũhanda mboga, kũhanda kĩĩ, kũiga kagũkũ, kũiga kabũri. Atĩ rĩu mũnene mũndũ akoragwo endetwo aike. Mũndũ mothe nĩ meke nĩ marĩku no kwĩhokerwo tu. Nĩkĩo Ngai ombire na akiuga nĩ kwega na ndahenanagia. Nĩ ndionaga thĩna mũnene, nĩ nyonaga thĩna wĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ and especially ũguo mũndũ athiaga kũiga karia atĩ we ũgathondeka karia ũtangĩkona wĩra ũrĩa warutirwo kana wathomithirio atĩ ndũkaruta wĩra. Wĩra nĩ kĩĩ? Wĩra nĩ kũheana service to the society. Niĩ ta niĩ tondũ ndekĩra twĩ nawe tũheane service ĩrĩa ĩngĩteithia society. Atĩ waciarwo waneneha wathomithio wagĩa na kozi wakĩgĩa nĩ sawa sawa nĩ njega ndĩgĩtagwo ndũngĩkĩruta mawĩra mothe ndũngĩtuĩka mũrĩmi na ũthomithie na wĩke mamwe nĩ mekagwo nĩ andũ. No ũtuĩka ciana mbeũ njĩthĩ thaa ici matirahĩmbĩria gĩthomo nĩo rĩngĩ makĩrega gũthiĩ ma universities na colleges. I think kwĩna kaũndũ gataroka wega tondu rĩrĩ mbica ĩrĩa ĩronekana rĩ ona ũcio ũthiĩte rĩ ndarĩ na mbica njega tondu athiĩte no kũgweta igana nĩ athomire no ũramuona cang'ainĩ ũramuona bangi-inĩ. Koguo rĩ ũcio mbica ya gũthomithia tondu mũndũ atiga gĩthomo ona woima cukuru nĩ ũthomaka maitho maku matihinganĩte matũ maku matirarega kũigua na kĩrĩa ũrona rĩ nĩ gĩthomo mwanya kĩrĩa ũiguaga rĩ nĩ gĩthomo mwanya na nĩ gĩondo gĩkũ drive kwa wega kana kwa ũru. Kĩrĩa wonaga na kĩrĩa ũiguaga no gĩkũ drive kwa wega kana kwa ũru. Rĩu tũtegũthiĩ mũno rĩ tuge atĩrĩrĩ yuthi itũ tũkwenda tũmĩke atĩa rĩu
tukwere tucarie mentors as many as we can tukwere tumahunjirie ona ithuĩ kanitha-inĩ ona ũtahetwo kara ũkaheo chance ũgathiĩ kanitha-inĩ ũkarĩria yuthi nĩ tukwere tũtuĩke mentor o harĩa ũrĩ Muthoni harĩa ũrahĩtũka rĩ harĩa ũrakuruhana na mũyuthi rĩ ta mwĩre kaũndũ kangĩmũkũria rũciũ ta mwĩre kaũndũ kangĩmũtua mũndũ ũngĩ gũkĩra ũrĩa ahana kũmũtiganĩria mũteithie tu mũndũ na comment kaũndũ na kata kiugo kĩmwe tu no gĩtũme mũndũ agarũke mĩtũrĩre wake kana kũhanga andũ makĩhangire mũndũ na ndiramenya kũhanga marahangio nĩkĩ igwetha mĩethere tondũ indo ciĩ kũningĩ nĩguo marĩrire kamaragĩetha na matirona nĩ kũrigwo tondũ nĩ njũĩ rũra wa bata ma nĩ kana kau karere nginya gakagĩa na foundation ya gwĩtũria rũciũ tarĩ ho mũciari amenyere ciana ciake wega mũno angĩthogore nĩ makĩhangire mũno matiganĩirie ciana ciao and especially kaũndũ nyonaga gakorwo na problem mwana gũthoma nginya university rĩ kũrĩ families kana aciari mwana ũcio no ehote rĩu makamũtiganĩria we ndagũthomithirie mbeca ciakwa hũthĩte nyingĩ ndũhana na rũtari kiugo kĩa mũciari nĩ kĩritũ mũno he mwana amwe encouragement mũriũ mwana witũ wamwĩra wĩra onakanĩte rĩ mũndũ nĩ ekaga ABC handũ ha riũa riume mwena ũrĩa rĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ rĩrĩ warega gwĩka ũguo rĩ mwana ũcio wamũtua indo na ta harĩa tugire wamũtua indo kana atuĩka indo atuĩka discourage na mũtũrĩre agakĩoneki kĩrĩa cirĩtie kana kĩrĩa aheragwo kana eragĩrwo nĩ tũtũrĩte twĩrĩtwo you are the leaders of tomorrow rĩu aga mwĩhoko wa kuona kĩrĩa rĩirwo rĩ nĩ twa waste kĩndũ gĩgwĩtwo mwana ũcio na meciria make na angĩkorwo he kĩndũ kĩgirĩtie kaia mwako na angĩkorwo he kĩndũ kĩgirĩtie Africa ĩthiĩ mbere nĩguo mũkunya ngũcio ũcio nĩ mũndũ wakĩona wĩ mĩtambo-inĩ my mom sorry rĩu rĩ angĩega mũndũ mũnyitĩrĩri mwana ũcio nĩ ora tondũ nĩ kũmenya ũkarega kũmenya ũrĩa kwagĩrĩire ũkamenya negative tarĩ ibu itarĩ mwĩhoko ngĩrũkĩrũ mũno nĩguo ngĩrũkĩrũ ndiũ ũrĩa tũkũmeka ndika nĩ cukuru igũthondekwo ndika nĩ kanitha ndika nĩ studio ikũheana program ta ici cia kũmatithagia ndiũ ũrĩa tũgwĩka I don't know ndika nĩ thirikari ikũhinyĩrĩria ĩruti ũteithio gwĩ ciana ici I don't know kuragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ and especially ciana citu nĩ ndonaga tene ta kwarĩ mentors thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ atĩ nĩ twacemanagia na baba nĩ twacemanagia na guka ona nyamũ ici twĩtaga rĩngĩ mathĩnja kabũri mamwĩte mũciĩ mwaranĩrie tũkaheo ciugo cia mũtũrĩre thikũ ici ndiũĩ kwahanire tondũ ta rĩu andũ morire mataũni-inĩ taũni ũriganĩtie na andũ matiganĩte taũni ũriganĩtie na andũ toĩ mĩtugo yao ũrahanda mĩtugo ya andũ angĩ nengĩ ona rĩu ona tũramenyeka wĩra mũtugo ũrĩkũ to an extent nginya ruga itũ nĩ yorire ruga ũkaigua mwana gwaku nyũmba ũngĩmwĩra arie na Gĩkũyũ ndoĩ rĩu mũndũ ũtakĩũĩ nginya ruga yake rĩ mũndũ ũtakĩũĩ mũtugo wanyu rĩ nĩ tũriganĩirwo kinya nĩ ũndũire witũ nginya ũndũire witũ nĩ worire rĩ twĩha Muthoni witũ tũrĩa tukanĩre mwana akũra ona tũkiuga thirikari nĩ njũru kana tuge kĩ kana twambire kuga economy nĩ njũru atakagume kĩ brain cia ciana citũ rĩ irahandwo kĩ brain cia ciana citũ irahandwo kĩ irahandwo kĩ na nĩgetha rũciũ rũtuĩke rwega gũkĩra ũmũthĩ kana ũkĩmĩkĩre silent tondũ nĩguo nĩgũkuona aragĩkuona mĩtambo-inĩ arenda ũkiuga ũmũgeithie ndageria kũmĩkĩra anti silence haya karibu sana twĩna mũndũ gwĩtwo John Ndũra wa Ngũgĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kajiado njĩraga nĩ kũrĩa Isinya na rũcinĩ rwa mũthĩ arakĩrũnga indege njũa nĩ arona ciana nĩ ciũrire njĩra koguo rũĩ nĩ runire na koguo nĩ tũracokia mũkaro na nĩ tũrakena mũno nĩ mataro maku na ndiũĩ wonete ũtiganu ũrĩkũ inyuĩ nĩ mwahũragwo mũno nĩ njũĩ mũgĩkũra no thikũ ici kũhũra mwana nĩ thĩna rĩu rĩ para ithuĩ nĩ twahũrĩtwo tondũ kaingĩ ona kaigana ũgwati wagerwo thikũ ici mwana ndahutagio thikũ ici ona thikũ mwana ndarahutio ona ũgĩkora mwana we nĩ agĩka ũndũ ndamwarĩria I don't know discipline ya ciana rĩ ĩthĩ mũno ndaika ĩno discipline ya ciana ĩthĩ mũno kuma kũrĩ o mũciari kuma nyũmba kũrĩa aciarĩtwo nginya thukuru nĩ ũndũ wa mawatho marĩa makĩigĩtwo
discipline ko ide muno ona ibuku riuga ugeheria ruthanju he mwana no wa muthukia ruthanju ndakuraga rwari wa kumugithio kaundu kanini getha hote kumenya ugwika ri ndwagirire twakeheririe twatwikire ciana ni cia kuti cia society na ndwigitira na othe whole day mwetire kuri andu acio agicoka riu ndiwe I don't know Muthoni kungikwa atia it's a problem sama. Okay, yes, asante sana. Yes. Hari uhoro wigie kuma nyumba hau wahutia ri ni kuri miaka ria specific ati ndakiuma kana ndathoma ndahigira university ni fatie gukongeherera aciari akwa ni kuri miaka iyo kana mundu afatie kuma mucii kuri aciari ake gociria mundu arikia cukuru ri na agia na kothi ciake ri hinya uroroka nitati uramuingata athie ku niguo kamuhe pressure unnecessary wamuhe pressure unnecessary ona mwana wa muiretu wamuingata athie society yake kiake enamed tondu armed ni kuga atiriri uria athie gwika ri ni umuonereirie gacira kau kana no kumuingata ime nyumba hakinya tauni-ini ri ndui kuria athie andu ingi makingata gwe Saturday ndirakiraga niguo ma tondu kuria angi makigagira hau ningi githaku-ini okia nyukwa kuria makigagira hau ningi uru muno agakorwo akirira na nyina na ithe maundu-ini me mothe to an extent ona kuri maraikiririo ni nyina na ithe ni aremirwo na twikire kindu kitari kuo nyina kamofos kana ithe kana tatawe kana aria akareherwo muhiki hau akireragirwo ni ithe na ciana magia no ithe na gukuma kuritu Muthoni ni kuritu riu le twagirire gwika ri muno makiria ni gwiciria mwana ucio ona arikie cukuru menye no mwana yes utangigeta muciari kana utangigeta mama wa ciana ici kana utangigeta tatawe wa ciana ici tondu kwina mene ohoti no meroreire mundu ta thenema aiko mwana kwa nyanya geretie gucariria muturo wake na githomo agete kira ikorwo kwi maremagwo yes kwi maki drop out magakiaga munyiti aiko ginya mwana ni ahote gwika maundu mo ti kumutiga tondu mwana ucio ti wa nyina na ithe mwana ucio no wa bururi nduthomithia mwana atuike ndagitari atuike ni ndagitari waku na nyumba yaku muriki uguthomithia mwana atuike ndagitari githumo aikio githumo Madera aike Madera athie Mombasa na ateithie bururi na ateithie thi kana tiguo Muthoni niguo mwana ti waku ni wa community na ni wa bururi ona ni wa thi kana no tunyitanire hau ona ni wa thi ti waku kiro hetwo ni Ngai ri ni responsibility ya kumurera tuundu nguruko wari wira wari mundu wira wari mundu mwana ucio ingira nda ya nyina ginya gukuciarwo gwake ginya kurerwo gwake ginya uturo wake yes ginya gukua ucio ni wira wathi studio ino ndiriho utari andu maratwithikiriria niguo thibitari ndiriho utari andu marathi guthondekwo cukuru ndiriho utari ciana irathi guthomithio biacara ciothe wonaga kana urimi kana kingi itiriho utari andu gutumira indo icio koguo mundu ombitwo kiumbe kia bata muno na angiuga uguo ni ndaka ni njugua ndaturwo na ngarakara muno ngariguo mundu ni akura guthini wa bururi kana mundu ni agukua kana ni akweherio mumweherie ri na tiwe mumumbire ni aramenya kiria arehereria society kana bururi kana thi kana heaven kwa Ngai kindu utangihota kurestructure we muoyo utangihota gicureni ki gutire mundu ni gucia he mundu muone ki I don't think so kindu kiu ko thini mwiri uyu gatuma mwite wira uri ruta gama react na nature uri hana na gukagĩa na production na gweka atia mundu gagateithĩka ũkĩagateithĩka nĩ ũndũ wa kĩũmbe kĩu I don't think kũraga kũu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gĩtĩkĩrwo very seriously na Africa ndionaga ta mamakagia ũhoro wa kũraga kaigua nĩ kwagĩa coup andũ magweta ngiri ithano ukaigua nĩ kwagĩa maandamano andũ magweta ngiri ta 50 and there is nobody who is becoming so bitter about it ona thirikari ona kanitha-inĩ ukagĩa andũ macakahota Kenya rĩu andũ marathikũrio andũ magana rĩu karigwo what is going on tutire value ya maũndũ marĩa Ngai oigĩte me ma bata tondũ ngoro kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo kana nĩ kwĩyenda maũndũ maya maumaga kũ nĩ gũkoroka kana nĩ twĩyendete tori tũrĩ
kana tutire twakora meci niki tutare twagena relationship ya mundu ucio ngi agikorwo ngena na kumakio wa Muthoni yakwa thio atiari na ni wona rigi twakinyirwo tukona ngo ni mathiko moka ithuĩ tukaiga mawĩra maitũ tugathi mathiko turete mathiko na marakari tuhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno tuthiĩte na hĩndĩ mũndũ ũcio ararĩ muoyo rĩ nobody dared to take care no tondũ Ngai he kaũndũ connection ka muoyo na kĩrĩa kĩngĩ nĩ tuteng'eraga ukona ona ambulance tucaragia mũno ambulance ĩkorwo yake gũkua mwĩrĩ kũhanyũkia muoyo ndũgathiĩ is it true ko nĩ tũĩ muoyo bata ona tũĩ mũndũ bata no kona ambulance itengeretie ki mundu ucio why do we have ambulances and on the other side ni kora thora thari agi he should be easier teru kuru ni mundu kwira ko mundu ni thu ya mundu tondu aka mundu ni I don't understand ya hu athia gathire nyona ta athia gathire mundu ni wethi we are the one maide maige marauga rigi wina stress ungituria muno ni murata guo ni mwana waku ni muciari kana ni partner waku wa wira kana associate wa associate kabisa ri mukara mwika no tumite ani besa no tumite ne cire baku manoge okinya ko ni mundu ngi ko ni kiundu kana ni bia kana anything no ni njui mundu ni wethi ni mama uguo niguo we are the one ndagaga hatiagaga mundu hari kindu kiu kiraguthumbura ri he mundu gathathini kau hari mundu gatagati he sabotage ingira he mundu utanakia utanahigia kirekaniro kianyu nake oh yes he mundu wa gucuindo he mundu wa gutunya he mundu weka uru against your will yes mundu mundu matamaga gina stress kana onoge ona maria ndwari turagikorwo ni undu ucirĩtie mũtũrĩre waku ucoke kwĩ sabotage ri kana ona rĩngĩ mũndũ akũbutithia wĩra ndũkwĩharĩirie kũbutwo wĩra ri duma rĩndĩ na githĩ ũkĩgĩa na stress ona pressure no inokwaje ĩnĩ kumũndũ butagwo wĩra akona maisha mathira nĩma akona takua andũ pressure na pressure ĩkarema tũngĩarĩria atĩ andũ tondũ nĩma andũ pressure nĩ wonaga harĩ hĩndĩ ndarĩ na mũtarani no aya nĩ arĩa mataraga andũ grief and loss rĩrĩa mũndũ akuĩrwo augaga mahinya nĩ matiganĩte nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ atigwo nĩ mũndũ wao kũrĩ ũkũringĩka kũrĩ ũgũkua ona nĩ kũmũrũmĩrĩra kũrĩ ũtakũrĩra kũrĩ yani nĩ tondũ mũndũ very different tondu na kubutwo wira ri Muthoni witu ri ti muico wa muturire yes kwenda cietereire kuria ugikengeji na rini ya nda peke yake ri kuria tuirio tumaga tu othe menye ugikaga thate ka wira kurima ira kugira ciene ira andu matigatiga kuria ana wethe ici cia raithi kana ugere cia raithi kana ucenjie diet oh yes ningi githomo giaku ri ikiganu na gukoragwo na kirathi uthomithagia ciana uhoro wa muturire reka tire cina kaundu ngimera ona kanitha-ini ri wirirwo andu mathie makaengage na makahunjagia ugo ndamina atirire we umbitwo hana kindu toy you are not only a journalist Muthoni there are other things in you taru for instance ona mwanake uyu uyu wa kamera witu uyu kamera ha yes ungimwire na nguru ta 1,000 mutwe na kurera maiga atingimwira ungimwira taru na nguru ta 1,000 mutwe kana zaidi na kurera maiga umwire na ng'ombe 5,000 mutwe na kurera maiga no ari wona thora mwira to ndamina atirire kire githini waku ri nikinene no gikinyukia ugitrust mind yaku ri ukinyukia makinya ri te mwana kio ndagiritio tondu cameraman athia kahade kwa irigo kana kahade mbembe kana akaige ng'ondu 2-3 iciaranage kuu kana twe twake tunini ri akaige nguku itu kana igire TikTok technology kana igire technology ta TikTok kana igire na mawira ma online na kongerera kasosi ani ndo igoro gionto tikanete ndagirite no mundu ati ndo impossible fata no gukorwo at least ni arakiaje na scale nini tuwicirie umuthi iguru 50 tukiciota akorwe kaja bana kamwera twiri thutha wa mwaka wi murimi wake Ngoro ngoro 50 igo thiugo no tugegirira kira kingi yes nguko taguo jogo na miere thatu nima leo mugeithie muno ni engineer Njoroge yes ari kuria mwena wa Nanyuki asante sana nauga ni rita ria mbere kuigwa kiugo ithegenjwa ni ndamuri ithegenjwa nicio urarunga na ithegenjwa ni mundu uria ringi ufatie mataro tamaya ugoko kandandurwo meciria ukerwo Muthoni wina ng'ombe igana rimwe meciria ni tondu ringi ni nyonaga ng'ombe imwe no mundu toyo ari role model mundu hutukiire maundu-ini maingi thiini wa muturire gokaga kwira Muthoni
no ukorwo na ng'ombe igana rimwe ni mundu uraguteithia agakunyita guoko agakwandandura meciria-ini. Asante sana engineer. Engineer ni njamba njega muno kuria ri na nyuki arutaga wira wa waki. Ni arakenio niwe rucini rwa muthi na njira ngugeithie. Asante sana. Ndageithika. Lady ya Mubua nake Joseph arauga ngugeithie muno. Turorerwo na Ivasha ni Esther Castro arauga ngugeithie. Asante. Ni ndereti njega muno makiria na ingi ndirakimenya ni aciari riu ni mareyora kaundu gakurunga ciana cio. Charles Ireri wa Shamata ari kuria Abadia sub county. Abadia sub county ni kuku. Ni aba Ruth Jeremy akijira ngugeithie muno makiria. Ni ngukongethie na mbere na ngugithoma messages o uria turagiciamukira mwena wa WhatsApp. Ni ndona mundu kugite ni mambeu njithi matiendaga gwituma. Oni ni urathie ukamaka muno. Wathima wabici-ini ugakora mbeu njithi maikaraga thimu-ini. Yani gutiri undu ungi ni thimu tu ni TikTok ni kuona na ndigagwa atiriri ni ku promote talent cia gena promote andu angi we uture ti uri promote no from there ri kutangithoma kauru nayo wike niguo we ndungino TikTok you have nothing you have nothing in your mind uri utarira bado ciaku kana kiria kigiothe ni undu wa kuthoma andu arengi ni wega kugera kawiru kariri ini ri uri kana idu what do you think can I do in life tigutura wati nyonaga wandimora ndikimura gathimu-ini what do you look at phone all through na kwa mari addicted ukona mundu ucio no kumwaria gutire riu wabici cieho ni hinguragwo no maundu maria makoragwo magikwo ringi ukona gutire delivery gutire ni ndiramiona thimu ino ri thimu ino ni njega muno in fact it is a miracle from God niguo ni nitetiga muno na ni twika maundu mengi muno nayo no iragucungwo he ciana I think ni guthukia andu muno ni guthukia society na ciana citu ni koretwo na dio ya no I don't know what to happen ni control ile gigirwa ni ha no igire kwa ngoma no igire kwa ngai wa yes aka katari gacira gaceke na kale ogethura wow ndio guo no huthire gacira gaka kuingira kuria ngwenda gaka riu gaka ri ona mwana ya kora iko enjoy memetha-ini wiro no agitheka no ndamya kuria ri ndamya maria nau ndara no ma chat nau no ni mara ndamya ni bishiri kumarero ri ngiyo kali yageha kali go what is happening ndio nimekona mashuge juu gakigagera control tupatire kati atondu riu kuga tutikagurire ciana ndu tutikugura tondu riu okiru buri hana akiru guthi hana ngimeheria gurigana system uri rathi ndithine tukire digital ni twikire kindu kinini ona thimu-ini tugugira kwari mundu wa America ukwari uri hana ndoi na America ndaku ona ndoi hali no nabo gwikira oh this magic ya guteithia sasa ni nyona ngai ri ahuthagira mundu ngai ahuthagira mundu nigetha ahuthirie aria angi mutu nema very true ahuthagira mundu mothe positive tolona sisi ni ahuthagira mundu nema itondo gitu ready bagi na dawa cia kulevia na njoi cia kunina andu ukora ati ngai urasavu you are not serving God, you are not serving society, you are destroying you are a devil yes no ni kuri ngai ahuthagira mundu maguteithia muturire ucio ngi tawe cie tari thiko ici utangire thimu ici ri mundu magiro thotha wega thimu ya ndikite mundu magiro ya tikira office-ini no muno niyo bengi we ha bengi we ha ni kuruta mbeca ni weka I need you ni njega muno mauro na ndufatara ma transport maguthi kundu cha na mundu maingi ri uhingagio hau nduthira ugithii tewe tuge ni gwakuo tene andu moyaga mundu mugatumwo thiu karore tata wanyu ritu gitu thiu karore tata wanyu na Ivasha thiu kwa mamaguo tiku ici ino wekira ndagika imwe na no nginya rukinya vya mutiuma na guthiro itogi it is inatusaidia sana no gugifati guko control tondu ni control ni gukora control in fact ni gukora control diui aria makorwo na maundu maria makorwo makuhusika na maundu maya ari ni kwagiru kuina control I don't understand it ciana ni atuka kitu atari kana riri tungikorwo na riri tuge haria ringi nyonaga ringi nditanie tondu no nungiona ndigithegejwa haha tungikorwo thimu wa mbere twitikire technology hamwe na ithui na turamini na nirathi ki advanceaga ona ni wonaga ringi WhatsApp mokira ta rucio ni mokire kunjira ati riu no lock WhatsApp yaku na pin riu yo ni WhatsApp eketi thimu koguo ni mara update na ni maundu itangithema ngauga itungibundithia riu andu watu atwekaga CRE ikakorwo mandatory kana ithiramu rigeka Islamic ikoguthomithia thimu nigetha hote gukirugama tondu maya ni maundu ino ni thingi njeru ni thingi njeru rucio tiri haku ino ni thingi njeru in fact
ine information iroka umikora direct ruri ciana tugiga tiriri neta kugikwo tiwe kana age kana ukiregister wa miaka igana we wakorwo hingirwo maundu maria mangi ukahingirwo maundu mamwe ni ndimenyaga ni ndicirie muno haya ndina message ha njega muno no eno ni yaku my name is Esther Dora that is my dear dad I'm watching from the USA Washington State he is an amazing logical thinker the best man I've ever met I love you, Dad. You know my dad. Esther. Of course, yes. You could wear. When I think you know me, I cannot be with you. You know, like a cat. I couldn't more him. I don't got it. You are the amazing logical thinker, the best man aria semania nake. Ungikona mundu andikite message ni kuga ni marugite icuri. Nigerete. Ndugikimana gutiro kireria ndutambite kwaria gwaku mucie. Ona thari bara. Ndo makunyangaga. Ona ndiko cie nyerete bara. Hihi no ikondu jui. Ungira mwana urieka na aria itiria. No ndu cio effective atia no muteithia wa iruko hana ona nigetho hane ona no ko muteithia ukira kuringa yes no ko muteithia tondu maundu mengi ona mundu ekaga ri agikarigira ciana uru no ni gucoka gatuka no thuri ingi kuringa matigagira manyina ona manyina ne muri hamwe ona kene ukimwira tarora mwire tu ndira agithira akiatuka agent akwira mwana igwe baba one amenya ri acenje ni tigira athuri riu mari priest ndira gwa athuri ni priest machine kwao bakire ndungata cari ko ci ndungata one mayo ko makihunja kana kwaoya no igine twereire niki gitumite ndimenyaga andu ni meherire ona kanitha ni atumia ni maigi yaguo arume matiga kanitha meherire ukoraga percentage ona rigi tukanjo kutugigathiriri mundu mekaraga guthii kanitha tondu mbitwo ni Ngai ake mutumia thia guciki Ngai amumenye wega tondu imete mundu tutiwe no gusariria gusariria ho the reason why oya ni amwe muno uyu tondu mbitwo mwene ri no Ngai nake tondu rutiro faruini ri ngathi gucaria Ngai uyu wetu to kiana reason itanda kuri ni kuheana itomi rio kiana gitomi wegitere no tugithia ni tani thia ndakanga ona ciana nyerere ikubarkani riu waji kweku ngiri kani kasa na America ni kurito kwa maundu maingi ngiri kani na kwa kwaya ngena akidumira linki ya nyamu icio every Sunday kuona mwana yari kanitha America niguo I praise God for that wow ni wega ni kirathimo kinene ona gukomba gitumiro message ni mwana orerete ri na kauga ni akwendete muno na kinya maundu mari uratara we mwenyewe ni acamite thank you muno Father's Day ni agi go celebrate yo gatene niguo na ni wega ya go celebrate tondu ya next year mundu akiro you doing good you feel good niguo thank you muno turakena ni tondu turare ino ni discussion turaria harmoniously ya gukorwo tukirunga rwi mukaro na kuguciriria andu aya tondu ringi na mbeu njithi uria njokete kuona matienda kuhana ta maraguthukirwo ni kuri ogacira kamwaririe gacira kamwaririe thiku citi kwega tondu ciana ri ntaira ayukirwo ndiwe niki mbaga ayukirwo niki kiratu kana gukimenya maundu maingi ni undu wa internet you understand hata kuona mwana ngiogetigira hata kumwira kaundu athie urage atiguite incidences oh yes mciari akagia phobia mwiraga uria kwagirire agitigira ndakagike uru anyway situation taisho mundu afatie gwika atia tondu riu no nginya ukimurunge na kiu ningi akoya gukwiraga ri no gukwiraga tie take action tone ahitia just action ya kuhura kana kumuruma kana kumuigatha kana kumuonia ni useless take action ya kumwariria takumucokia muci ukimucokia na muci mwaririe tu mwirira my dear taru for example miriti ucio no kono no murerete no kuona mwiritu akigima wene ni ukiona ringi agathi ya gucerero kana gwikaza kana tia ukiriro undu ucio akagethana iretu gethana kio gitoka na gwega iretu ikigethana kio cia kiuma kune kiwacerero na ni maheagwo kafio wanaheirĩtwo ku kafio ni uri athina kuiga tai kwa kwenda gitumi kiganu ri kana kuri andu matari gukutha yamwe
Kari akona Nairobi amenya arainũka na wenyaga thairi ũrathiĩ gaka kũnjĩra ngakĩta tondũ ndikũona mĩtugo mwena lokerera ĩni next time ũgatake action yes ũgĩkinya ĩmwe ndũngĩaga kũthika gũkinya ũkarakara koya thimũ ta icio ũkagũrithi kana ũkaruta sim card icio kũinanga sometimes no rũciũ no kaũndũ gatarĩ kega no ũrathiĩ hathara na ũkũmũgũrĩra no nĩ kakũmuonia what she's doing or doing is not in the right direction. Okay. Thank you muno. Weak parenting, kuri na weak parenting ugakora nitaretigĩra kwĩhe mwana kabio teyo. Nitaretigĩra nĩ itumbĩ ona wongerera taũri nĩ waja kunyita mwana ta itumbĩ reke ngwĩre. Kunyita mwana ta itumbĩ atĩ nĩ kababa. Ini kũrĩa ciari matagĩra ka mwana agũrĩo na nguo. Nĩ mũndũ wa wĩra. Reke athambi mũndũ wa wĩra. Reke ngwĩre. Ciana cikona thĩna mũtũrĩre-inĩ wacio. Tondũ ona ngĩthiĩ handũ athiĩ kitchen kana athiĩ nĩo maikaragio kuona ndagĩka mũthia matirĩ hamwe. Ndagĩka nini matigana. Nĩ wega mũndũ mwana ũkĩmenyaga rũciũ ũramũtua mũndũ. Hĩndĩ harĩa ũtarĩ ho. Hĩndĩ ũtarĩ ho. Ona athuri nĩ wega gũtiganagĩria ciana icio oro ũguo ũkĩra kũmonagia manhood ĩkorwo ĩhana atĩa. No kaingĩ nĩ mwĩrĩte my brother ndemwe Sunday mwĩraga atĩrĩrĩ. We tigana your sister, tu sister heka iritu karathomera nursing Kemathari. Etagwo wani wadio. Nake kijana akurekagia ũmũthĩ nake nĩ njũĩ mũtihani. Akureka university ũmũthĩ. Wow. Utora uthi akudefend nyama yake ya project. Okay. No ndimwĩraga we tigana iritu we. Pia gwĩtua ta cikuna arĩa angĩ. We mũndũ ũmwe kanyugwa na ũrũgame. Nĩtakũhararia kĩrĩma kĩrĩa kĩa ngomu gĩtuĩke flat. Tioro itherũ ũmenye kwĩrĩ mbere yaku nĩ kĩritũ mũno. For a boy child. For a boy child. Ũramuonia boy child. Nĩramuonia mbere gwaku ti kũhũthũ mũno. Tuĩka mũndũ. Ũguo nĩ gũthoma thoma wega. Koguo reality. Tuĩka serious na mũtũrĩre. Mwana wa kahĩ na kairĩtu matiganaine. Reality matiganaine. Ĩno mũirĩtu no agere hau. Ndagĩka ya mũthia ũmwe akimĩra mwena ũrĩa na Mercedes. Aikarĩte nyũmba ya gorofa. Bwana wa kahĩ-rĩ akaona maũndũ mau-rĩ. It will take time. Na it will take time akorwo disciplined. Tondu kuona indo icio na kũiya-rĩ no ndagĩka o yothe ũrathwo. Nĩma. Yes, kana ũndũ ũcio mega. No angĩkorwo nĩ ũgwĩciria na meciria maku na mwĩrĩ waku-rĩ mwana wa kahĩ nĩ akona gathĩna we akarũgama. No nginya mũtirĩrĩre. No nĩ wega kũmuonia mbere ti kũhũthũ mũno. Na nĩgetha mbere kũhũthũ-rĩ haha tamba ũgĩe na foundation ta wĩmenye. Tagĩa na character ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩmeraga ona hĩndĩ ĩrĩa cukuru marathomaga. Report book yandĩkagwo haha thĩ. Your character. Tia kũrora na mbere uma nayo kana maxi uma nacio. Character yaku report book ciothe kuma na thari nginya kũrĩa wathire. That is you. Wow. Character nĩyo we. Wajira ũndũ wa goro mũno. Yes. Ti namba ĩrĩa wahĩtũka. No, don't be proud atĩ wahĩtũkĩte atĩ na namba ithatũ. Atĩ akawe na maxi cigani. Na harĩa comment ĩrĩa ya mwarimũ-rĩ kuma harĩa wambirie gũkũheo comment icio thĩinĩ wa report book-rĩ ugaga we waroraga hau uroraga hau nĩndamenyire ndĩmaroragĩra hau hĩndĩ mũndũ aroka haha kuonetio ũrĩa namba ĩmwe no ũyũ ũrenda kuona mĩtugo yake tia ũkena haha ti hega ambĩrĩria hau mwĩre hatiroka wega you are disturbing the society. You becoming a thug in the society. You will become a thug in the society. Haha gũkũthũkĩtie. Na nĩndeuria kĩũria. Nĩkĩo na rĩmwe tũtiroraga mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩthiĩ mabũrũri ma na nja-rĩ. Good conduct ĩkoragwo ĩrĩa very important document no ithuĩ within ta rĩu nĩ hinya mũno rĩngĩ ũkĩandĩkwo korio ĩkũ good conduct yaku ithuĩ enyewe tũtiroranaga no gĩthiĩ na nja. Reke ngwĩre andũ kũrĩa nja ũici macakcira nĩkĩ athũngũ na chama different nĩ kũmathomithia nĩ kũmathondeka marwara nĩ kũmahe nguo nĩ kũmeka atĩ gũthondeka infrastructure nĩ gwĩka atĩa ti mena maũndũ different na sewage na andũ matirĩ maũndũ different na environment kũmĩhata na kũmĩthondeka na kũmĩgemia matirĩ no he kĩndũ maroraga ona makĩna mũndũ wĩra integrity yaku. How is you from the basic kuma kwĩ mwana kũrĩa thĩ nginya rĩu wambĩrĩria gwĩtia wĩra wa mathirikari kana wa ma ministry kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ makũroraga mũno. This select is seriously. Titoro wĩna maũthĩ kana ũroneka gũkũ witũ ndĩta wĩna mbia akakĩ wĩna influence akakĩ no character yaku nĩ very bad. Nĩma. Tũgakinyũkia ithuĩ Africa tondũ ti Kenya theri. Is the whole of Africa. Tũgakinyũkia. Nĩgetha tũke tũcaragirie mũndũ aheagwo wĩra na kũringana na mandate. Na ũrĩa hana. Twĩna problem
tukureana muno ni tukureana tuyaginya ni tukureana muno yes tukiburimanaga blame game wira tutaginya ku kabitaki kishori we ni tandetangani ge burimuri ogiri ni ndirakonda contact yako hana te yes ni mwenye ndeyori ni mwenye tundu akikoro we muicire hani ndi muicire no to ndira menyeka we no menyeke the ndire guo tira make sense ne twakoragana tira make sense eta muthigari agitengeria mundu wiyete mbia akamuhura rithathi agacoka mbeca ici handa igicoke kuri iriri agiakaiya oraga uria ndikira we muicio naye ona ndisabu kuragwo yes no ndirariga Africa tu igatuika integrity itu ni njega ati mundu mwega upright kimeciria na kimikire ya maundu ai fina taito ina handu tuguthie na ndigenda maundu magire na ndirege integrity kuma riri mirutire ya wira wothe oko ndi murimi kindu kimurimi uragirire oko ni thirikari reke support murimi uyu tori na maundu maingi agirire support murimi agirire support to an extent ona angikorwo mazao maingiha akamugurira na agacario market tondu igina taru na kugira ciora oko ni mwarimu akaina integrity nje kurira ina ciana ile sharp yadika niona mwana uria sururana ena muthurire nena service arehetwo thino ni ngai akaruta very true nere kumana nawe uri kumumenta na toginya ko ni githomo mumente neroro kiria ngihata wika tondu ni useful ino muthurire ni jugaga nginya mundu hoya na gathani ugo Nairobi ario wira anogaga nario wira siringi wa mwikire hau tondu wa ndungata no hata kumwikirira tondu angi matingiheana tondu ni ciao na ni cia ngai siringi wa mwikire hau na ni wa hiro ni riwa ri no igire igoti ni thirikari yeni irekire ha borithi ukioje kiu ya wao uyu hoyaga ni athi kugura mugati ari kiria gakuo kiegari gikira haria komaga riga ni mbeca ciake ona ngorati ndakwe basically mundu ta ucio ndamina atiriri mundu o wothe ri yabataranitie thina ucio enda ro ona mwana kiro tari wira enda ro na gire utekero kia ari ucio no arire ha thirikari ati ni arire ngo mugati thiriti ni ari hecia ngari ari ngari ire igotira thirikari ni ari katia maundu mothe service ire nduri ethini wacio ku toiru kumateithia Tiru andu itu. Tiru teithania kiguri wa Jehova Muthoni kaundu kake. Ngai uri watumbire ri. Ni mutongu. Kuti mundu tongaga. Ithu ni service toyanaga. No ikiana service ikira miri. Tigo gwithira kama Mercedes. Ugikiana service njega ri. Tigo ikara kanyumba kega. Ugikiana service yagirire ri. Nekoro ina opportunity cia kwagena ri. Tigo ikara at least kamo ikarire kanga tiganite. Niguo. Ai goti kuyuraia. Tondu ko ni kuya ne urugoro. Ni gwati. Ai goti kuyuraia. Ngai no ginya kwa bararie. Kuringana service zirekata. Nikiorona na hanire pe withano, hanire igire, hanire 3, hanire 10. Andu othe maheirwo mara report ure mekithe ri. Kaira kawa mahire ri. Ndukuna ni iratunywo ri. Ikahero ira cio. Mary, the bakaru te wira ucio ndakwira ku service to the other people. Ni muthoni heka rurika ni rwanyita wega. Wira ni mundu. Ndabinata. Wira mwana aigira nda ya nyina. Wira no wambiriria. Ginya ona kinya miaka 90 ginya gakua. Ucio ni muheani wa wira thini wathi. Oh yes. Every individual is work to the other person in the world. Yes. How did atu tukana muno ati uga wira ati ni uri thomeire aca wira ni kuma njuire yaku muthoni ona njuire ithaka mwihubire waku mwikarire yaku uhete andu ingi wira yakinya haha wikarire giti kai kwi andu biashara cia cicukirite muno yes ni kunyitanirira uguo kwira gwo ithuothe tunyitanire hakwa hare tondu maria kinidi weri mothe ndungeta kwihe ndingihota ona kwithondeka njuire takithondeka ndingihota ona nitagikienja yes yota kuthondeka maguta kinyozi ajinyoi yes leo ucio rika kinyozi ajinyoi ami no ndakwira maundu mangi no kinya wikirwo ni andu angi nema wina wika kanini nigetho ku service uria pressure no yago gitonga na ihenya ona wana ndukito gutonga ngai ni mutongu no gucie gutonga na ihenya ri ni ukuiya be utaiba tondu na mutindo hana go muthi ukaria matunda niguo there's time. You should take time. You should plan and do the right thing
to get what you want. Yes. You should plan what you want to do, and do it the right way. Nigetha ugie na matunda. Ihinya riri ya gutoka na ihinya kile maraia. Itio andu marathukiria. Itio corruption ya mutaga. Itio corruption ya maratega, matutangana guku. Why should you be corrupt? Why? Niki gitimo tuka corrupt. Na ginya no ile Biblia. Ni andu moya Biblia. Cia kwihita. Una Quran. Akiheni ya kuruta the right thing. Kimere kiuthi. Ngoro yake rori ari guthukari. Ekira akaunti ciake mbeca. Citari ciake. Cia ciana. Cia andu arwaru. Cia cionje. Cia itumumu. Cia ciana cia thini. Ekira thini wa akaunti ciake. I hate it. Me I hate corruption. Yes. I suffered because of that. I came like what do you call it now? 1997 KBC. I said I hate it. I gave a picture of how it happened. Igara mwaka muci. Nyekumurika mahitia. Igara mwaka muci. Mwaka itari bira, itari besha, anything. Ndina ciana. Nyodo waku kuga wanira tu. Na kuga wala yekeka. It happened. Akiri yo topic igini jaga. So I know it. I hate it from my heart. Corruption. Nenda mathioro na tega thira tufatie kumeta tondu igikoretwo kuo ona thirikari-ini ona wira-ini ona gwitwo mecii. Corruption iko kinya mucii ona ringi muiritu toyo waku auma na kuu oka na kindu kiria aguthukiirie wega ukona ni uraira yangi. Ni hari urendi. No corruption riu ndugi understand corruption riu ni kini. Ona diga go ni ndio ni understand kana ni ndio mtheboro. Ni tama. Ndiui andu maguthomithio ndikane ahujia meko mahujiria na ndio mathia kanitha muno makihujie ndamathie no na uthina wathi kinya kanitha-ini bado we kiruka digi bakoya ndiui ni kuona igerete ni I don't understand ni ndiui ora corruption iwe kwate in Africa na nego tutisha na nego tutishaga na nego tugia ukikona 1997 wa mianirira handu ha ko ngereno ngereno kire no ara igereria nayo kire ngereno ari haraihu nawe no handu ha aria wanagirira macenji ni bara ratugio yes ndagudago nero ni ndaga ora wizo ndagudago ni atu mari kurero ora ndu igini mathigireire goda daina ndudu ndudu full cancer. Because you were siding with me. Yeah, and if I tell you, and the enemy may go joking. No matter how much I have mode of train intre, but the Mali atre, welcome. Higher. It's our life, it's our life. Now using a good life is straight. You then want to read any old tokanaka and I'm automatically. Now, come overcome, you have to have wisdom and intelligence. Oh, yes. So go overcome maundu mamwe na bara ni guthijera tu go overcome maundu mangi na gwika maundu negative ni guthijera tu go overcome maundu mangi te ni cirecio nywe bangi ni we nina no wakua we mwe yes ko mundu rathi na magono ni muku na kio jisu ikaga let the dead bury their own deaths. Oh yes, oh yes. Go mundu walking alive na arare no ni muku so if your mind is not positive to the society and to nature, you are dead. Hari mundu rakenio muno niwe aretwo Mika niwe director witu thaa ici cwino arauga ni uracira wega uracira ndianaigua wi wa muhiriga wake ni uracira. Thank you. Yes. Thank you Mika. Thank you muno tuthiete wega rucini rwa muthi kina njamba haha na ni mani turakena ni tondu logical thinking ni muciririe ni muone wa maundu uri andu matawonaga ule matenda gwitikira tondu isire logical thinking is true is that is life. Be logical doing things ndikigatu maiki oguo with which result what do you expect from the result of that of your action that is logical thinking. Yes oguru ni ndenda gwiciria gwikona ri how I supposed to do it no ginyo koro we no ndenda gwikana undu ucio. Yes that is logical thinking no to gwika nigetha wono weka to gwika wirute ho. You're wasting time and you're wasting time for others. Oh yes. And to God. You're wasting even time to God. Yes.
Thengio muno turakena muno ndire ngugeithie ni Pastor Rose Bogwa arauga uguo raria nima uraingirana na kinyagio no uria mabundithanagia na ni meri atheri itari nyunjuge kwanja ona tari kindu urenda ni urenda guteithia society urenda guteithia youth yes tondu ningi ni gukoretwo na maundu marikuo matari mega ugakora ringi ni ugire mbeu njithi iraga irora ni kwaga mentors nao mentors aria mekuo ri ni tamarakuhe makienagiriria na mwono uyu ndirenda kuhuthira opportunity yo take advantage acha tio to mwaka ndikikirega ati bahira magero wira to no givi ukinenehe wira to ndo mira mathikini ingi niguo ni he mundu ngiwa ne gwita andu hana he mundu ngigwita andu hana ona ta kanitha-ini ona ta thukuru ona men conference ona njera-ini gundu guothe wira no agiririire no amiga ungekinya handu hangi no anyiti ndiko ndirire njera-ini ni maheagwo mataro gucio ni guthiagwo guthiagwo thogo ni gwa mathia kumariria reke njire ukinyite kinya uko wi njera ena most probably he mundu nginyita mahithia make na maiyukie ne methambe akorwe mwega mundu thini wa society ukira andu aria angi othe in fact na ndoma mwaraga wega ri aingi magereire njira icio cia macera na kiri uguo ni getha kiuma korwe very hard in mind and the spirit mundu ucio na kiugo ria aroiga ni reality mundu ucio no mwega muno mutorire in fact andu aingi abata no mwimenjera ukira kanitha-ini haya thengio ni kuringithania waringithania no na kugukira na andu ega ndiarega kanitha kuri andu ega no ndaiga kuri andu abata mangi makuria no hari oroka tondu no nyita ndaiga ni kanitha ndirahurania hatiro ndaiga ndiramenya tondu rwakio na maundu maria mareko ni makanitha tondu thini wakanitha ri kuyo hypocrisy nyingi mundu sometimes hypocrisy na hypocrisy ona kagatiriri ni woneka wa kanitha muno no wakinya gwi society ri you are so negative to society your actions and your deeds irakiona ni ndu wakuria thuri wakuo wina migambo iyo ni ndoririe kiuria kiu ni gitumaga andu mahana kiuria mutungatiri akinjira ugithirie ini wikiene tire ni werenda thamaki no ni tirio kana thamaki ire na ingangi ndio kana thamaki ire ndio kagira mahiga ukagira macuma mangi matigwo ni meri kou which means what umana njururi na ingangi anu we no ujagura thamaki ire kwenda urenda go mwathani ri othe ni makuroromerera kanura thawadi mwathani agajagura mwana arutire muri giturute thawadi akibagirwo tigana nayo yakinya ire akugetha ni kamyo yake asante thengio ungitwira atia tukirikiriria ntwakena muno no tuguthi na mbere gugwita boy child ni arafatara kurungwo muno ona tikurungwo muno kaita koyo at least direction ati kurekererio thonu muturire muritu ndakwira kairi tukena kari kairi turoko na Mercedes mwena uyu kagera mwena uyu ndio usemania mundu akarore uguo kama undu moru maria mareka akakore kairi tukega ona ni gukena ona ni kurera asan another son better gakore gakota gucagura ati na maundu maingi no mundu boy child hakini tukura kumagwira atatu mwana ndo manyitirira ndo mateithie please nima yes ndo urekota na we no hothi oya tumwana turi tutano haki utuonie njira ya utura na kaingi tukoragwo na kahinda ona taka tuna kwa tukaragia na direct tukame ukaitwaraniria ciana yes ciana cio ukaitwaraniria twira niki kiraguthumbura twira niki giguthumburaga we mundu thomete kina no riri turutire wira ucio ri mundu ni kagatiriri mundu ha utaritaga ai riwa riti kwimo mwena rithi mwena uri ai utari undu wikite yes ni urakenia jamba cikoragwo kuria miariro-ini ya Nairobi CBD ndimendete muno acio ri riu guys tondu waki ino andu acio mathia ku hooking na ni mamenyaga kwina thirikari na kwina thigari na kwina ki na ni momagiriria no nginya wamo akina university yes no na discount tia kira ku discover kaida kanini akihia ni thina akiona njira no riri njira-ini ya riri ya gutuma riu riti mwena rithi mwena uria atene kindu yes no ni muthomu no marasa imeki no ni atete akijira ona ndarigwa tangienda githomo nikimuteithagia yes korwa akirelate na customer exactly githomo nikia muno kigira handu othe mundu muthomu na akirima ri murimira wake tutawa mundu tagithomere ake juge guno ndikakira andu matagithomere yangi makiregire guthoma na makiagire githomo ndo ndugi kode mundu muno no mundu na ikaheo hokinye muthomu ri ona mathabu make na account na stock yake kuiga uria kagari ni beta niguo ni magikena muno niwe marauga ukage kaingi turi gwitaga ni thengio
Asante sana. Tukirikia ukwira andu atia a bururi wa Kenya. Ariria aciari, ariria boy child ucio, girl child ucio, atongoria andu ta inyuĩ mentors na nigetha tuhite ndamathi ĩno ya rĩrĩ ya ukia ya kurwo ni hinya ya greediness to greediness ni yumĩria muno thĩinĩ wa discussion ĩno tutige gukurukana ningi tukamenya wewe kiria itangika wauga ni tunyitanagirira ngai akoragwo mũndũ wothe tunyitanĩrio kanya ni gaku thengio rĩu rĩ tukĩrĩkĩrĩria tukuga atĩrĩrĩ na nigetha Africa tukire rĩmwe rĩjara gĩa Africa ona he marata wakwa nyarĩtwo wĩtagwo Remumba ona kĩara gĩa Africa nigetha bũrũri witũ na continent ya Africa yũkĩre rĩ no nginya twĩcirie gĩtũmi kĩa mũndũ kũmbwo na nginya twĩcirie gĩtũmi kĩa mũndũ gũikarania na ũrĩa ũngĩ na nigetha tukoragwo tukimenyerera maundu mau kana ni githomo-ini kana ni urimi-ini kana ni biacara-ini kana ni udagitari-ini kana ni kiini yo spheres of life twicirie mundu ucio ngiri afia atia muturine wakwa na waku tumuhe agitio na tumumenyagirire no tigwitua undu ucio umithini witu in Africa we have a change in mind the code of thinking to Africans to the society please na nigetha tumenyage muiretu uri ari mwanake uri ari maitu uri ari guko uri ari baba uri ari niki igeka positive gikara yake makenagi thank you man asante sana thank you very much wagicoka kuri account ya Kajiado ndukigeithanie wanjerire hau ni hakuhi muno guthie kuri Tanzania kilomita igana ni igana rimwe tu hau tuikuruga hau na boda-ini ni hari na manga withi na manga na gira ona gwikira rusha ona rucha tugithia ndio akiri wakwe no ni haratigire gukorwo hakigucia nduri mwe rori citu ni gathie ikarugama muno ni siasa na ni githia uri muno mwe yakoro itarija na ngira tuteithie tugiage na guciano na ibazi itu gutiri Tanzania gutiri Kenya gutiri Uganda gutiri Kenya all of us we Africans and we are living together we assist each other indo nyingi cia gwaregera ku Kenya maundu maingi ma Tanzania maringia makwa ku Kenya indo nyingi citu makaithithwe kiri kuri Tanzania tukanyitanira tuigithwo ni ngai ta nyororo nona nyororo huku igozari hoye mwitwikiri iyo ti nyororo ikiruta wira ithuothe o mundu uri areka ri taro ni ona uka hari yo tari ho na ara ngimatari ho I cannot be able to make it yes ndungihota kuyariria wiki no ndaka na muthoni asante wageithio ni Grace Mathu bari mitambo-ini muno na macho arauga wow what a discussion thank you muno twakena kunyitanira nawe ngai agikurathime ina agikuhithe tondu no na role models twaingi uguo ningi tioneki na ngiri matire kio kiu ya kuruta uria moi mateithie mundu mari wiru niguo na maundu maria makorwo nima ona matura iri kuria maturaga mambatagia icio mara kio tora onda thare mukara angimwariria ona mukara oh my god yo ka gukwira ngari ni huhuku na riu kuona kathina ri to cio ri ni akumutengerera ndakuinamirira oh my god na nĩ meyo nĩyo society ĩrĩa tukoragwo nayo thĩinĩ wa Africa kũhũthanĩra na ti wega na nini twagĩrĩirwo kũiguanĩra nĩma thengiũ tũgũthiĩ na mbere na kũnyita rĩngĩ twarĩrie andũ aya waigire na ũhoti wa gwĩtagwo Monday Tuesday Wednesday Thursday o mũthenya rĩ thengiũ mũno Mr. Dora tumanake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkia tabarĩra ya Igaguriro nĩ twaheo ni hatirĩ ũndũ nguongerera ni wakĩigua we wĩna matũ twerwo tũmenyanĩrĩre nĩ tũrabatarana ithuĩ enyewe ngai arogĩtũteithia o mũndũ ena role God bless you nĩ thainya kaĩ tũkĩenda gĩkemwe ngeithi cia mwanya mũno makĩria na ndũmĩrĩri cia mwanya kuma kũrĩ Engineer Njoroge kũrĩa mwena wa Nanyuki ũcio nĩwe tũgũkũngũĩrwo nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo arĩ mĩtambo-inĩ na njĩra nene na inyuothe mũragĩtwĩrorera asante sana na arĩa othe makĩrĩ nja ya bũrũri tũgũkĩroragĩrwo nĩ mwarĩ wa njamba ĩkĩrĩ haha kuma Seattle na mũndũ gwĩtwo DJ kuma kũrĩa Dubai mũrata witũ mũno makĩria ngai amũmenyerere amũgitĩre mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Thursday tũgacemania rũciũ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia kaĩ gĩagĩthira na ihenya atĩa thikũ anga nĩ irathiĩ we no ngai wa muoyo amutindie wega na amumenyerere arĩa othe mwatũma tabarĩra ĩno ĩkĩagĩrĩre na ĩgacĩre ngagĩcokia ngatho cia mwanya ngai amũgitĩre amumenyerere tindai thayũ bye bye